Ataramu a ũgima wa mwĩrĩ na arwaru a stroke gũkũ bũrũri-inĩ matarĩirie atĩ ũnyihu wa maabitha a kũrigita thĩna ũyũ nĩguo mũhĩnga mũnene thengia ya bata mũnene wa arĩa mekora hatĩka-inĩ gũkorwo magĩtangĩkĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Bansi Njoki nĩ mũikari wa kaunti ya Embu. Aratarĩria atĩ ndakariganĩrwo nĩ mwaka wa 2018 rĩrĩa anyitirwo nĩ stroke. Atarĩirie ũrĩa maũndũ macenjirie ũtukũ ũmwe thutha wa kugeria gũkĩra athiĩ bata no akĩremererwo gĩtanda-inĩ. Kuenda mimi nilijisikia 5 asubuhi na ilikuwa saa 9. Nilienda nikafaint. Nilianguka nikafaint. Niliamka kwanza nimekatwa hapa. Na nimebleed vibaya sana. Sasa si nikaamka na nikaenda hosi ya karibu na kwetu. Thutha wa mũtũrĩre wake gũcokereria kwa ihinda, thĩna o ũrĩa ũgĩcokereria rĩngĩ mwaka wa 2020. Mimi nilijivuruta na mkono mmoja mpaka kwa choo nikamaliza. Hata sikuwa nasikia hii part yote. Ilikuwa imekufa kabisa. Sikuwa naisikia. Hii side na ikupelafu nilikuwa nasikia ikiwa nzito. Yaani I think ni kukosa balance. Sasa nilikuwa nasikia ikiwa nzito, naenda kukaa hivi nasikia tu nianguke hivi. Kitu sikufanya ni kurudi kwa kitanda tena. Nilienda hapo sitting room nikalala hapo. Sasa mpaka asubuhi. Sasa nikaita watu wakuja wanisaidie. Nipelekwa hosi. Aratarĩria atĩ thabarĩ yake kwamũkĩra ũrigitani yambĩrĩirie rĩrĩa athamĩirio thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Kenyatta sasa huko ndiko nilifanywa matibabu yote. Kufika Kenyatta pia niko mpaka na meningitis. Lakini ilitibiwa na ikaisha. Ndio sasa nikafanywa matibabu nikakaa huko I think it was 2 weeks or 3 weeks. Ona gũtuĩka ataramu kaingĩ maugaga thĩna ũyũ ũnyitaga andũ arĩa maikĩtie mĩaka, namba ya mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩnyitwo nĩ thĩna wa stroke nĩyongererekete. Steve Oko agĩtwĩra atĩ anyitirwo nĩ thĩna ũyũ na mĩaka 18. Rũgano rwake ona ruo ti ũtiganu mũno na rũgano rwa Njoki. My aunt was at her bedroom adjacent to mine, so she had the commotion. So she came, took me to my bed. So she actually gave me a few tablets. They were 0.40, and I slept for I think about 3 hours or 2 hours. Mũtũrĩre wake wacokire gũcenjia kaimana mĩeri 2 thutha ũcio rĩrĩa atonganire na ũgwati arĩ wiki nyũmba. We had a lady who was staying in the SQ. So I had her leaving. So I tried to speak to call her. Then again, my mouth was heavy. So I tried calling her. So in the process of me twisting and turning on the sofa, I fell down. Kũringana na ataramu, gũtiũĩkaine na kinyi kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria thĩna wa stroke, ĩndĩ agĩtarĩria, Njoki aratwĩra atĩ eciragĩria thĩna ũyũ waumanire na gũkorwo atekũnyua ndawa ciake cia blood pressure ũrĩa kwagĩrĩire. Mimi yangu ilisababishwa na high blood pressure. Nilipatanga high blood pressure. Niligundua niko na high blood pressure 2009. Na nikaanza ndawa. Sasa ikafika mahali nilikuwa nakunywa ndawa nikasikia nimechoka. Lakini sikuwa najua kama inaweza sababisha. Nikaachana na ndawa. Ndio hiyo sasa ikaleta hiyo shinda yote. Njoki na Steve marauga korwo makinya na ihenya nĩ matacũkirio rĩrĩa thĩna ũyũ weyumĩririe. Hihi mũtũrĩre ũngĩrĩ ngũrani. Kama hizo hospitali wangekuwa wanajua vizuri, ingezuiwa na singepata na hii ya mara ya pili tena. Ingekuwa sawa. Na tena hii mara ya pili yenye nilinipata, kama ningeenda hospitali immediately before 3.5 hours ziishe, ningerekebishwa na ningekuwa sawa. What I now believe is to fight until you have a last breath. If you can breathe, fight. Don't give up. Don't do anything like
showing any weakness. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.